Aciari aya marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ arĩ ikinya rĩa gũthakaria cukuru ũyũ ũrĩa ũthomagĩrwo nĩ ciana irĩ na mabataro ma mwanya wa Karatina. Mweri-inĩ wa kana ũrĩa thĩ yothe ĩririkanaga autism na arĩa makoragwo na mũrimũ ũyũ. Kũringana na aciari aya, thĩna wao mũnene nĩ wagi wa ũmenyo gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũtataũkagĩrwo wega nĩ thĩna wa autism. Andũ aingĩ matihotaga gũtaũkwo autism nĩ kĩ. Actually ona kaingĩ ciana icio andũ aingĩ monaga tarĩ kĩongo gĩtarĩ kĩega, ta kũgũrũka, nĩ ta kũrogwo, maũndũ ta macio. Koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe gũkorwo ciana icio itirahota kũeleweka nĩkĩ kĩ thĩna nao. Na ũgakora ona aciari mena ciana icio mũciĩ matiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ciĩnaguo. Kana ona athiĩ thibitarĩ ekwo assessment na diagnosis ĩyo yoneka nĩ autism, ndoĩ onake autism nĩ kĩ. No magwetete thĩna wa wagi wa irathi cia gũthomithĩria ciana ciao kuona thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ gũtirĩ irathi cia ciana ici irĩ ciki na kaingĩ itukanagio na ciana ingĩ irĩ na mabataro ngũrani ma mwanya. Maũndũ macio maingĩ makoragwo in the major towns, ũgakora kwĩna private schools that are irĩ well equipped, ũgakora kwĩna kwĩna maũndũ maingĩ andũ me taũni mara benefit namo, no andũ arĩa ciana iria i gĩcagi-inĩ rĩ, they are left out. Na nĩkĩo manyitanĩte na arata ao gwetha mbeca cia kũgũra indo cia kũhũthĩra mathomo-inĩ ma ciana ciao iria ithomagĩra cukuru ũyũ wa Karatina nĩguo kũhũthahũthĩria arutani wĩra. Na nĩkĩo twĩ haha cukuru wa Karatina Special ũmũthĩ kũhanda mĩtĩ gũ commemorate mweri ũyũ na also gũ kick off fundraising ya an autism unit cukuru-inĩ ĩno tũmĩ equip tondũ Nyĩrĩ gũtikoragwo na any special class ya autistic kids. Marehoka nĩ megũkorwo magĩteithia aciari arĩa makoragwo na ciana na matiũĩ kũrĩa mangĩcitwara na kwoguo aingĩ matũraga mĩciĩ mategũthoma. Aciari nĩ marĩtũmagwo gũkũ marehe ciana ciao. There is also another thing, ciana iria ina autism gũkũ rĩ, nyingĩ itithiaga cukuru na nĩ nyingĩ biũ. Thaa ici nĩrĩo tũrongania data ya ciana cia autism Nyĩrĩ, na so far within Mathĩra East nĩ ndĩna ciana makĩria 290 within Mathĩra constituency. Cingĩkorwo itingĩ fit special school na citingĩ fit the normal schools, kaingĩ cikoragwo mũciĩ. Koguo nĩ tũ identify-ĩte kĩrathi gũkũ na nĩkĩo tũrenda kũ equip na twĩna budget ta ya a million nĩyo ĩngĩtũteithia tũkorwo na an ideal autism class. Maroria thirikari kũmanyita mbaru nĩguo makinyanĩrie iroto ciao. Aciari aya na arata ao makauga atĩ o marageria gũtacũkia ikinya ona rĩrĩ inini nĩgetha matigĩrĩre atĩ thukuru ũyũ nĩ wagĩa kĩrathi na handũ ciana ici ingĩhota gũthomera ũrĩa ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Karatina kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.